Igeranio cia KCSE ire kiumia-inĩ gĩa kerĩ, mateta nĩ meyumĩrĩtie gũkĩrĩkana arutwo amwe nĩ maranyamario ũnyabara-inĩ wa igeranio ici. Ambunge kuma kaunti-inĩ ya Kisii nĩ mokĩrĩire kanjũ ya igeranio makiuga arutwo kaunti-inĩ ĩno nĩ amwe a ARIA maranyamario gũkĩgiritanio na kũgirĩrĩrio kwa ũici wa igeranio. I also want to condemn with the strongest terms possible the harassment and inhuman treatment of our students in the Kisii region. Mimi nina swali, mbona watoto wetu kutoka Kisii ndo wanakuwa targeted, especially vile mandugu zangu waheshimiwa wamesema Nyambaria. Matongoretio ni mũmbunge wa South Mugirango Silvana Sosoro ni mokĩrĩire kanjũ ĩno makiuga kũrĩ na ciĩko cia kũguoyohia arutwo, kũmanyamaria, ũndũ ũmwe na kũmaherithia na njĩra ya kũmarutithia nguo, ũndũ ũmwe na kũmoria mecunjume. Ciĩko ici makiuga nĩ ciagararĩte ihoto cia ũmũndũ. The excessive and intrusive measures undertaken by some exam officials not only violate the fundamental rights of these students, but also create an atmosphere of fear and intimidation, hindering their ability to perform to the best of their abilities in this critical examination period. People raise the issue with our performance as though there are specific areas that need to perform than the others. And they even launched an investigation, brought in the National Assembly. Investigations were done, who were given a clean bill of health. So this year, people realized, okay, we need to harass these people because they are doing very well in examinations. Ciĩko ta ici no cio mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ agereirio cia kũnyarirwo ni maabitha kanjũ ya NEC thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio mbere ya rũgamĩtio wĩra gũkũ arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Nyathwoni magĩathwo mecunjume, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kwagagia meciria mao rĩrĩ marathiĩ na mbere na gwĩka igeranio ici. The profiling taking place there is purely because of its geographical location. Either muna target our best schools ama you are targeting our CS, hakuna kitu ingine. Maya mokĩte rĩrĩ maabitha borithi kuma kaunti-inĩ ya Kisii mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ũici wa kĩgeranio thutha wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrekĩra kĩgeranio gĩake thukuru-inĩ wa anake wa Nyanchwa kũnyitĩkana na thimũ ya moko ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrarĩ na anja ya iratathi rĩa mathabu na rĩranyagĩtio ngurubu-inĩ 4 cia WhatsApp iria irĩ na arũmĩrĩri 12,000. We stop you before you commit the felony. Hata kama ulikuwa unaenda kuiba ng'ombe, kama hujaitoa tumesimamisha, tumerudisha ng'ombe. So it's an attempt. There are 46 cases which we say one probably found with unauthorized material. Lilian Ondiek wokoro wa mĩaka 30 arekĩra kĩgeranio thukuru-inĩ ũyũ ta mũrutwo kĩũmbe niwe mwene thimũ ĩno ya moko ĩrĩa rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma maabitha borithi ta ũira rĩrĩ borithi marathuthuria nũ ũranyagĩtie kĩgeranio kĩu kĩa mathabu. Kũrũmĩrĩra ũthuthuria wao nĩ hararĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmĩtwo ngurubu-inĩ ici ĩkĩũria o mũndũ atũme ciringi 10,000 nĩguo amũkĩre iratathi rĩa kĩgeranio gĩa gĩthweri kĩrĩ na aja. Kũhana ũguo maabitha borithi nĩ mambĩrĩirie gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũraikĩtie ndũmĩrĩri ya gwĩtia andũ mbeca ngurubu-inĩ cia WhatsApp rĩrĩ mũrutwo ũyũ akĩheo mweke wa gũthiĩ na mbere na gwĩka igeranio ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.